Ndaraca iguru agikorwo kwina handu hena ndaraca ya gukira tiga kwambia kurugira ngiri iguru tondu no ukorwo ukirehe mutino wa barabara hau niho tugwikira ndurumo na nangikorwo ni wona undu muru no ukorwo gitwira nigetha tukorwo tukimenyithia mundu ucio ndugathie haraya nituracokereria na ndereti ya Cararuku na nigetha mukorwo mukiaririria maundu maria mwaririria gatheti-ini na njira ndaihu na ndikiru ndukaneire ndukanemene tondu wombirwo wi wiki waciarirwo wi wiki na ukuhingia maundu manene muno wi wiki mundu uria wakumbire ni Ngai tu na niwe oi gitumi giaku ukorwo wi muhuro uyu wa riua ndukanemene na ndukamenage mundu ucio gitondu tiwe wamumbire na no tugutonga in Jesus name angikorwo ni uri aragia ciugo cia irathimo kanwa-ini gaku njitagwo Agicua Kariuki na ningwendete muno makiria ndugathie haraya. Good morning, good morning, good morning. Ando marakena haha ni undu wa gacigwita andu mifugo. No ni horo wa mane tondu reke ndimwire rimwe ni tubehave gata mifugo. Tukerwo turore direction ino no tutirenda gwika uria maundu magirire. Na ucio niguo undu uria umwe tugukorwo tukiaririria thini wa direct itu ya Cararuku. Karibu sana agikorwo ni hindu wanyitanira na ithuĩ Kameme TV muthigi wa ruriri niyo session iria ya kwarahura rucini ruru na tabarire ya kirathanio irathie na mbere na gukorwo igikwariria na gukorwo igikumenyithia maundu uria maragithie na mbere kuhanika thini wa bururi. Twi haha twina my able CS mundu ugwitwo Zaki Ngugi twina Eric wa Njohi tutire turamuhe gaturwo tondu wa kuigua maundu maria akorwo agitwira haha rori na twina my senior advisor na muthuri ugwitwo Muthiora wa Mothi. Thank you very much gentlemen ndu wa koroka rucini. Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ri ni oritie mbeu njithi gutigirira mundu ni ahuthira kiheo giake na njira iria yagiriire hari kugacirithia uthii wa nambere agithingata kuga ati arutwo othe makoragwo na uhoti wa kugia na mieke ya kuingira university akiuga ati giki gitibatie gukorwo ari gitumi kia murutwo kwiyagira kiene. Munini wa mutongoria wa bururi William Ruto nake ni araikirie muhwa toyo akiuga ati arutwo othe mari na mieke iganaine ya kugacirithia miturire yao na njira ya gutigirira ati wira wa moko ni wekirirwo na gutigirira arutwo ni magia na githomo kiria kiagiriire thukuru-ini cia kothi cia moko. Maina wa Mwangi no wina ndeto eno na njira ndikiru. Fata wa kugacirithia githomo muno makiria githomo kia moko kuri mbeu njithi no uthiete na mbere na gutindikiririo ni atongoria kuma ngathi itiganite. Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta agikorwo ari muhari-ini wa mbere guthingata fata uyu. Get that from that side and you see the arrangement of particles. It's the most basic thing. Akiaria hindi iria ekuhinguraga thukuru wa Safaricom M-Pesa Foundation Academy mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu. Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni oritie mbeu njithi mekirire fata wa kurutithia iheo ciao wira akiuga ti arutwo othe mari no hoti wa kwigwatira mieke ya kuingira university akiuga giki gitibatie gukorwo ari gitumi gia kwinyarara kuona mundu ari no undu ungi angika. Not all of us will be brilliant academically, but we all have a talent that God has given us. All we need is to ensure that we do our very best, that we become people of integrity. As I keep saying, it doesn't make a difference what grade you get. Ciagie kuhurana na ungumania uria ugumeira bururi, Uhuru augite unyitaniri munene kuma kuri ya Kenya na oyo njireria ingiteithiriria kuhurana na ngukumio. Two things in particular. One, that I will have left a united, cohesive society. And two, that we shall have won the war on corruption. Nake munini wa mutongoria wa bururi William Ruto akiaria ari mwena wa Gigiri guku mucii wa Nairobi augite arutwo othe mabatie gukua githomo kia moko na njira ya uritu atari kwinyarara kumana na kugwa igeranio-ini. You don't have to know English to learn how to paint. You can acquire the skill of painting in your mother tongue. It doesn't really have to be. There is no painting in English, my friends. Painting is painting. So we must be realistic about where we are so that we can train more people, we can empower everybody,
and so that we leave no Kenyan child behind. Ruto augite andu aria matahotire kuiganira thukuru-ini cia thekondarĩ onao nĩ mabatie kuheagwo mĩeke ya gĩthomo gĩa kothi cia moko thĩinĩ wa college cia gũthomithanĩrio kothi ta ici. There are people who did not manage to go to high school for one reason or another. They must be given an opportunity in a TVET institution to learn a skill. Ruto hamwe na mũtongoria wa bũrũri nĩmendithĩirie arutwo a thukuru cia mũthingi na thekondarĩ gwĩka igeranio ciao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩrĩ meharĩrĩria ma KCPE na KCSE manyitĩte thĩng'a guothe bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi. Namba nĩ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ igĩrĩ ĩmwe igĩrĩ inya ithano kana ithathatũ kana mũgwanja kana kĩbũgũ mũgwanja ithatũ ithano mũgwanja inyanya inyanya mũgwanja ithathatũ ithathatũ. Rũcinĩ rũrũ tũrenda twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ ũigĩrĩrĩki na ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa ũtongoria, tondũ kĩndũ kĩmwe mũtongoria wa bũrũri insistĩte mũno hĩndĩ ĩno twerekeire twanjĩrĩirie gũkorwo tũgĩka ciana citũ cianjĩrĩirie gũkorwo cigĩka igeranio nĩ ũhoro wĩgiĩ ũigĩrĩrĩki. Akauga atĩrĩrĩ, andũ matige kũiya igeranio, no rĩrĩ nĩ culture ĩrĩkũ ithuĩ twĩ ta Kenya tũthondekete kana nĩ utamaduni wa gĩthemba gani tũthondekete gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ ũhoro wĩgiĩ integrity? Nĩ twendaga kũmenya integrity ya mũndũ ũrĩa tũrathiĩ gũthura kana ona mũndũ ũrĩa ũratũrutĩra wĩra kana tũtiendaga kũmenya, ithuĩ twendaga kuona mũndũ o ũguo mũndũ ũrĩa twakĩigire haha agĩthiĩ na mbere na maũndũ make. Ũndũ ũcio nĩguo tũrenda tũkorwo tũkĩwarĩrĩria rũcinĩ rũrũ, tondũ nĩ hanjĩrĩirie ndereti debate nene mũno. Debate ĩyo yumire harĩa ũguo he mũndũ ũgwĩtwo Okoth bado gũkorwo arekereirio, tũgakorwo tũkĩingĩra harĩa chapter 6 ya katiba ĩrĩa yarĩtie ũhoro wĩgiĩ ũigĩrĩrĩki. Kiugo kĩu ũigĩrĩrĩki mathukuru-inĩ, ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wa thirikari, ũigĩrĩrĩki, ithuĩ twĩ ta Kenya nĩ tũramenya ũigĩrĩrĩki nĩ kuga atĩa. Culture ĩrĩa twĩnayo ũmũthĩ thĩinĩ wa Kenya rĩ, na ũrĩa ithuĩ tũkũrĩte kuma na ũrĩa tũrathiĩ na mbere na kũrera ciana citũ rĩ, ũigĩrĩrĩki kana integrity rĩ nĩ kĩndũ twĩkoragwo twĩkĩrĩire kana nĩ kĩndũ gĩ karatathi-inĩ peke yake? Itanagweta ũhoro ũcio rĩ, story icio nĩ ciuma na kĩũndũ kĩ bata mũno, ũhoro wa mathomo ma kũruta wĩra na moko. Na mabũrũri ta Germany nĩ matũtongoretie kuonania atĩ mawĩra macio no maheo gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩgetha andũ aingĩ makorwo makĩũruta, nĩgetha ona wĩra ũrĩa ũraruta ũgakorwo wĩra mwega. Ta rĩu ũngĩrora nyũmba nyingĩ Nairobi ona high rise buildings nĩ ũkuona walk nĩ ũrona finishing nĩ njũru, tiles ciĩkĩrĩtwo ũru, thutha wa mwaka ũmwe tiles nĩ iroinĩka tondũ itiĩkĩrirwo na cement njega, tondũ andũ nĩ matire gwĩkĩrĩra ũhoro ũcio hinya. Na ngwĩciria nĩ ũndũ ũkwendwo wĩkĩrĩrwo hinya mũno atĩ andũ arĩa mareka mawĩra macio andũ matige gũtoro, tondũ gĩthomo gĩathondeketwo gĩthondeke maprofesa, ũgakorwo na A, ũgakorwo na first class honors nĩgetha ũthiĩ ũgatuĩke kĩ professor. Na ithuĩ tũtigĩtuĩka maprofesa rĩu nĩgetha tũheane gĩtĩo, twanjie gwĩciria mũno ta thirikari na strategic way ũrĩa andũ arĩa mararuta wĩra wa gũthondeka mbaũ, gũthondeka macuma, skills nĩ maraheyo nafasi meke atĩ merũgamĩrĩre. Tũgĩcokera ũndũ ũrĩa wa ũigĩrĩrĩku, mbũrũ kĩũria gĩaku nĩ atĩ kana ta andũ nĩ tũkoragwo na ũndũ ũcio, na ngwĩre tũtirĩ, tondũ mũndũ majority itũ ta andũ a Kenya tũkorwo tũgĩciria ũrĩa tũngĩcaria mũndũ ũngĩtũteithia handũ hothe. Ta rĩu wenda ku apply passport, joy that simple thing, mũndũ na no mena online, mũndũ acaragia first ono tari ura apply online, mũndũ apply online no kariha rĩu ka printerwo nĩgetha ũtware form icio kũrĩa kũnya house kana kũrĩa kũngĩ marakĩhingũrire. No kĩndũ kĩa mbere mũndũ eciragia nĩ we nĩ mũndũ kũrĩa Nyayo house, which means he mũndũ ũngĩ circumvent system ici on my behalf. That's what you mean. Na twanjia na ciana citũ tũgathiĩ ithuĩ enyewe, tũgathiĩ arĩa matũtongoretie hau kabere, nĩ kĩũndũ is a big subject twagĩrĩirwo gwĩciria ta andũ a Kenya. Ndronire gakuotu wiki ĩno ndĩrona ka reflectete maũndũ maya. Gakuotu kaka karoigaga atĩrĩrĩ, nĩ ithe nĩ baba ũrera mwana kĩmwana gĩake, my son, ũkorwo wĩrore mũno kũrĩa ũrathiĩ,
to kuria uragerera nigo ko determine kuria ugathi ugakinya mwana kia atagakira kamwira baba niende nawe umenyere hari urakinya tondu gukinya makinya maku so tukinyete handu ati warora taru atongoria warora andu aria membere aria mairu ko role model majority ugakora matiaigiriku kogo which means andu aria young matina andu agwika atia akorwa role models majoi Ugirora chapter 6 ya constitution ya motidamo ke jireno ya leadership na integrity odomwe oratuma chapter ya constitution ya gotuka enforced ni ate gotikoragwo na kindu gitagwo legislative guidance ya kuimplement chapter ya chapter 6 koguo chapter 6 yo igatwika subject to everybody's interpretation. Sorry, ukiuga legislative mawatho reke gufundithie ndia manya kiria kirenda kunjuria. Thank you. Nikio hao gutire mawatho me in place maku enforce chapter 6 ya constitution. Ya kugaga tiriri wauga ohoro ethics na integrity. Ethics na integrity niki ni mundu atwarite igoti ntandu wakina na in case ugo ni wowe kikite ni atia gufatire gukorwo gikika gutikona undu tocio na ugiririkana ni gucokia thutha makinya maiganona ugiririkana 2013 kuri andu mokire makiuga tiriri his excellency Uhuru na his excellency Ruto matifatire kurugamai tandu me ICC na chapter 6 ya constitution yugete atiriri ugikoro way before a court of law in terms of ethics and integrity dufatire gukorwo ugikatia ugithie for leadership position make it atia mauget ni chapter yaku ya constitution ithuĩ ni tũyatirĩrĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtũrũgamĩtie kũrũgama as leaders rĩu ũngĩtuĩka atĩ measure ĩyo nĩyo wa use ĩyo nĩyo kĩrĩa standard wa set ya leadership ndũngĩũka rĩu wambĩrĩrie kwĩra andũ angĩ matwarĩtwo igoti for this or that ati matibatie gũkorwo me ofici ni mabatie gũkorwo magi step down ni tubatie gũkorwo tũgĩciria maundu maria tureka ntandu ni matoka reflected in future kana magatuka duplicated in future na njuga atiriri ndia mbere kwikio taenda cokie kiria ukurite Zak ndathikiririe uria munene araugire aracokeire kiure kiu orio ni legacy iri kwa enda wikati gutigai ni uria igi mo advice ni ate team yake ya communication either ama compel mabiririe kuruta wira kana mafute othe ethe andu magimutara wega utire undu arataro wega in that respect. His Excellency niwe Commander in Chief of the Armed Forces, niwe Head of Government na niwe Head of State, meaning that ena machinery yothe mundu agenda thirikari-ini kana kiria bururi uyu wa go transform bururi uyu ni already expect age ugeni undu tariri. I would like to leave a legacy of having transformed this country into a world-class economy, kana into a world-class country. Ni tondu wa riri kugituika ni undu wa corruption ni ena machinery agedi na corruption. Kugikorwo ena ni economy ena machinery ya kudi na economy. Anything that he wants ena machinery yayo within that whole structure of government and state. Kogwe gukakuga ati ni dienda gutiga legacy ya corruption ya kiria corruption kana ya kiria to me was not well advised. Zak turerire ciana atiriri the other day tukiaria uhoro wa cukuru turacira wona mwago mamwe cina cukuru mutikaheo certificate of good conduct na record iyo ndikehera na ninjui bwana mwathia na ari uhoro cio haha angikorwo ni turasikia ciana tugaciira nacio cigie na integrity ni tondu itikaheo certificate of good conduct ri niki kiratuma politicians turamarora na murorere different gukahana atiriri Kenya kwina watho wa muthini na mundu no gitonga ri ndari watho agikorwo wina milioni 10 handu ri we ona ndukamake watho nduku apply kuri we uguo ni uri culture yo tukoretwo twinayo nie ndathi gwetha wira public service ri ngi apply ri nigetha consider for interview jetagio certificate of compliance kuma KRA get your good conduct kuma kwa DCI
getio EACC ndetirio clearance. getio EACC clearance gicoka getio ya help gicoka getio ya haria CRB nä å rona clearance icio ciokaga clearance ta ithathatu na ĩngĩ nginya ya non bankruptcy ĩgĩragwo kwa magistrate ũretio maũndũ under the same chapter ĩyo wa Njohi aragweta 6 ndetio maũndũ matandatũ njagĩrĩirwo nĩ kũrĩhĩra mbeca nĩgetha clear irore cirorwo na ndorwo kana ndĩna thirĩ wa bengi ndorwo kana ndĩna thirĩ wa KRA wa thirikari na kĩ na nĩ ũraririkana ngĩkwĩra mũndũ oya pin Kenya woya pin immediately woya pin you start owing government na daici woya pin 20,000 nĩ ũwĩte thirikari tondũ wa gũfailo return ĩyo ĩroka 20,000 ũguo ũrakora andũ arĩa me university thaa ici moire pin nĩgetha maheo help mũndũ ena thirĩ wa thirikari 20,000 ũnjĩre rĩu harĩa tũrakĩhũthĩra integrity rĩ tũrarora mũthĩni na lens different na mũndũ ũrĩa wĩna mbeca tũkarora niĩ Zack tondũ ndirĩ politician na lens different na ũrĩa tũrarora Obado na arĩa angĩ kana hũthĩre politicians in general marathi makaheo mbeca na magoka magatwĩra haha nĩ tũrahereirwo mbeca kĩoro tukona nginya Justin agithie kioro korora kamaroro ukarigwa atiriri andu aya ri did we deserve this ona ngoro ni twahetirie ni gugithura andu mahana uguo ri Wanjiku ni deserve gutiritwo drama ta icio ni haria riu njiraga bwana mwathi atiri we itikira uge ni wana ni ndikuhota tondu herio gitio miaka ona cucu gitu hari ciugo angianumire na ndingiarumire mundu uguo ni etikiritio ni undu wa miaka no ngona atiriri we are giving Wanjiku a raw deal tondu twagĩrĩirwo nĩ watho ũrũmĩrĩrwo across board integrity nĩ ya kila mũndũ na ndakwĩ example njega na nĩ wagweterwo rĩngĩ nĩ mwathi atĩrĩrĩ mwana arera ithe atĩrĩrĩ ũgĩkinya werĩ nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũrora mũno tondũ ni ndĩrakinya makinya maku ũguo mwarimũ maĩbatha aririkanage ndĩrakinya makinya marĩkũ macio reke tũthiĩ rĩrĩ chapter 6 ya katiba tondũ ndĩnayo haha chapter 6 74 kaugat botige where haya authority assigned to a state officer is a public trust to be exercised in a manner that one is consistent with the purposes and objects of this constitution, demonstrates respect for the people, brings honor to the nation and dignity to the office, promotes public confidence in the integrity of the office, and vests in the state officer the responsibility to serve the people rather than the power to rule them. Ucio ni undu wa mbere waikũrũka harĩa kĩenda 75 ĩkarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ conduct ya state officers ĩkauga atĩrĩrĩ a state officer shall behave whether in public and in official life, in private life or in association with other persons in a manner that avoids 1. Any conflict between personal interest and public or official duties, compromising any public or official interest in favor of a personal interest, or demeaning the office of the officer the officer holds. Macio nĩ maũndũ marĩa mamwe marĩa maugĩtwo thĩinĩ wa kĩrĩano thĩinĩ wa chapter 6 ya katiba. Wanjohi arehe point haha auga atĩrĩrĩ tũratindĩkĩrĩria Obado athiĩ akaresign na thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tugaga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩresign until you are proven guilty. Tondu na arehe nginya point ya atĩrĩrĩ Uhuru mena Ruto rĩ macira ma ICC rĩ maramacirire me wabici. Koguo rĩ nĩ tũmenyaga biũ mwathi gĩtũmi gĩa gũkorwo twĩna chapter 6 ya katiba chapter 6 thĩinĩ wa constitution. Chapter 6 ya katiba ĩgĩkĩrwo hau rĩ katiba ĩno tũririkane mũno yekĩrirwo hau nĩgetha kũruta mũndũ wĩtagwo Moi na make sure kũgeria gũtikanagie mũndũ ũgĩũka power uhane Moi. So yeciritio in that context tutikanagie dictator ũngĩ ta Moi ukota go twist maũndũ nĩkĩona ona gũcenjia katiba clause ĩmwe yairwo kuona referendum tondũ kũrikanĩrwo mathi ya bunge ona majority ndĩakoragwo ĩho no vote mavutaga. Koguo chapter 6 ya assumete kiũndũ kĩmwe atĩ andũ a Kenya nĩ magakorwo tugakorwo twi very reasonable nigetha tutigakoragwo tukirumira only the written word eriu
the statute ire definite teru moiga atiriri bring on na to the office in English ne tone kuga ati ogwo ati ugikorwo we governor ni wakizo kuraga mundu mo wa constituency yaku ri then nirarehe dishonor to the whatever no ri ure tukenda gukona na law ira define what that means because chapter yagikiro yari chapter njega muno ya ciumaga tugukorwo turi andu very sensible andu turi korona turi thomaga the word na tukatuika tureka atia tatura ona that word na when ukiui ona law iyo my friend yaroiga ikoro suggestion tutirumagirira mawatho ndera nikujetekeria joe thimo ndu ni urata muno aya thuhurira thimo thii na mbere gutuhurira thimo kibugu mugwanja nya kibugu 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana kibugu mugwanja 3 5 mugwanja 8 8 mugwanja 6 6 reke tuwe thimo itu ya mbere rucindi ruru Kameme TV hello tongwa baro egura ana te rucini romothi gutire na uru aniri na uru one ngaroka wega muno kwa muna biteithie wika indo ngeithĩrio Zack Ngugi ndageithĩka na Wanjohi ndageithĩka na Mwathi ndageithĩka aneka kene rĩu ndĩ ndereti yanyu ũmũthĩ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũigĩrĩrĩki tondũ nĩ mawĩigĩrĩrĩki thĩinĩ wa Kenya rĩ reke njuge andũ kũndũ kũingĩ gũtikoragwo nginya andũ arĩa aingĩ marandĩkwo mawĩra-inĩ na nĩkĩo ũkoraga okorwo nĩ mawĩra rĩ nĩ magũaga tondũ ũndũ ũcio ũkĩandĩkwo wĩra-inĩ ũcio rĩ wahũthĩrire mbeca nĩgetha wandĩkwo ũndũ ũcio ũroretwo kana wĩra ũcio no ũrute na njĩra ĩrĩa njega kana rĩngĩ kĩũrata rĩu ũkorwo nĩ tawe wĩ kũu ũguo rĩ rĩngĩ mũndũ ndũĩkaga nĩ athomeire ũmemerekia kana kĩ ũkamwandĩkithia wĩra nona na ũhoro wĩgiĩ thukuru naguo ũkorwo nĩ ũndũ wĩgiĩ igeranio rĩ onaguo no njuge ũkorwo ũrĩ ũigĩrĩrĩki ũrorwo biũ mũndũ ndakarwo atĩ ahĩtũkire na maksi nyingĩ na nĩ kũiya kana gũgĩthiĩ ũrĩa gwathira akĩheo maksi nyingĩ kũu no kũrigwo tondũ o gĩthomo kĩrĩa wĩnakĩo thĩinĩ waku nokĩo kĩho ona mwahakana kana gwathiĩ atĩ maksi cingĩhe kĩrĩa kĩ mũtwe waku nokĩo nĩguo ĩni aya thengio mũno Ngura geithia mũno andũ awĩteithie nĩ mwageithia mũno nĩ kazi nĩ ũgwĩtwo nyina wa Njeri kana wa Ngari harĩa gacamũkĩranga thengio mũno thengio tuwe thimũ ĩngĩ Kameme TV hello we kwaro atia gutire na ũru ra hanini babae ni horo wa mababa uyu ndagĩtagwo Kĩikuma o gũkũ mwena wa Naivasha ne Shiro wa Naivasha kubwa no mwega Shiro wa Naivasha kubwa arĩ oho ndarĩ na thĩna ahorerete biũ na akageithĩka mũno na agakena mũno nĩ ũndũ ũkageithirie atongoria ũcio itũ hau thĩinĩ mũno eka ũndũ wa wĩra hau oroguo SKI ningĩra ndereti-inĩ mbũrũ itũ njuge atĩrĩrĩ togoka kuo ũhoro wĩgiĩ ũigĩrĩrĩki wa atongoria rĩ gwĩtiria ithuĩ Wanjikũ nĩ ithuĩ tũkoragwo tũkuĩte ũndũ ũcio na njĩra nene mũno ndaguo tondũ wa rĩrĩ aingĩ rĩmwe nĩ tũremagwo nĩ gũthura andũ arĩa mena ũigĩrĩrĩki wa ũtongoria nĩ ũndũ wa rĩngĩ kĩrĩa tũraheo rĩu ũguo to rĩngĩ mũndũ nĩ okaga rĩngĩ na mbia na agaitĩra andũ akahe andũ mbeca nĩgetha makamũthura mageka ũguo tondũ nĩ maheirwo mbia makariganĩrwo mbeca ici mũndũ ũcio athiĩ kũrĩa no nginya agacirikava tondũ gũtirĩ mũndũ ũngiuma na kũu kĩa kũhe mbia na wĩciria atĩ no ũthiĩ ũguo atĩ ũtekũmũcokeria njuge atĩrĩrĩ mbũrũ nĩ tũbatiĩ tũkamenya ũhoro wĩgiĩ ũigĩrĩrĩki wa atongoria na gũkorwo na ũhoro wĩgiĩ gũkorwo andũ makimombolaithwo gũbundithio atĩrĩrĩ mbũrũ andũ mangĩaga gũthura andũ arĩa mena ũigĩrĩrĩki wa ũtongoria nĩ maũndũ marĩkũ mangĩhanĩka bũrũri-inĩ tondũ andũ aingĩ nĩ mathuraga andũ arĩa matarĩ na ũigĩrĩrĩki wa ũtongoria nĩ ũndũ wa kĩrĩa maraheo makariganĩrwo andũ acio no magathiĩ kũrĩa na macokie mbeca icio ciao nĩguo koguo nĩ wega Wanjikũ akorwo akĩrwo ũgwati ũrĩa ũngĩgũmĩra bũrũri ũyũ andũ mangĩaga gũthura andũ arĩa mena ũigĩrĩrĩki wa ũtongoria njoke nyingĩre hau hangĩ njuge atĩrĩrĩ mbũrũ kothi ya moko nĩ njega mũno na no nyite mũtongoria wa bũrũri mbaru no ndauga ũguo tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mbũrũ makoragwo mathomete na mena macertificate gũkũ nyũmba no maugaga atĩ metereire wĩra wa thirikari o ũrĩa mũndũ angĩoire ciringi 200 athiĩ agũre ture ya matumbĩ na athiũrũrũkĩrie andũ amenderie na rũciũ kana thutha wa mĩeri 2 kana 3 kana ona mwaka akore nĩandĩka nginya andũ koguo nĩ wega
andu matige kurora certificate iria inyumba tha ici mawira ni mundu niethe undu angikaga tondu ona no agure giburu gia kahua na thienderia andu kahua no ena ciringi 500 ta ithuĩ tutitũraga na tutiahĩtũkire kĩgeranio mbũrũ eni ta rĩu niĩ mũndũ ta niĩ mbũrũ itũ rĩ ndakigeretie muno ndagĩtigĩtie max 6 tunginyie rĩa muthe atĩrĩ nĩkĩaiyũrio mwana ũteithirie cirwa na ivakumbu hau tengio mũno nĩndĩramenya mwĩ nake hau mũgeithie nĩageithĩka na hiyo ni maendeleo. Kameme TV, good morning. Good morning, Dongo. Na kijana msafi kumakia mutogoi. Oui, kijana msafi. Awanike kumizeta muno brother. Ndiro kumunene. Kiri nyaga kwa muno. No ndoro nyingi muno kututirabota kumira ne bura kubotetwe. Mutika umya nyumba. Tutirauma nyumba rĩu tunyitĩtie gũkũ na chanja citũ. Ngeria tongoria tu nĩ andũ abata mũno. Akina Saki na Mwathi na Wanjobi nĩ tũrakena na icire mũrarĩrĩria. Na ngienda kwarĩrĩria ũboro wa ũigĩrĩrĩki Ndũng'ũ thĩinĩ wa ciana citũ tũthomagithia ikorwo na ũigĩrĩrĩki. Thĩinĩ wa obici ya mũndũ individual kana individual no ũkora kwĩna ũigĩrĩrĩki. No wathi thirikari nĩ no ũkora gũtena ũigĩrĩrĩki tondu no ũkora mũndũ ũcio gũtĩ mũndũ ũramũrora then ũcoke ũkore andũ arĩa mebara namo maragia ũrĩa mekwenda tondu tondũ ũngĩthikana bingo ya siasa ndũngiuga kwa mũtongoria koragwo na ũigĩrĩrĩki nĩ ũndũ rangwenjia makwa makiaria nĩ cia kũrumana then ũrenda kuthoma kuga ndathomithie mwana wakwa wega ũigĩrĩrĩki Ndũng'ũ angĩtuĩka nego kinya bandu na nebeba nego tonya thĩinĩ wa siasa agekaga maundu maria arona magikwa koguo ndagakorwo agitambura ũigĩrĩrĩki ũrĩa arĩrirwo nau koguo boya ritũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kana andũ arĩa marathoma mavinda maya tũngĩmakorwo na ũigĩrĩrĩki tondu ũigĩrĩrĩki no ũngĩteithia mũndũ na mũndũ natĩagwa nĩ ũndũ wa gũkorwo na ũigĩrĩrĩki thengio Ndũng'ũ Kameme tũre mĩaka 1000 nongetheria andũ othe akĩrĩnyaga thengio mũno kijana msafi no geithie mũno andũ akia mũtũgũ. Aya, kamũira thomete message cia Facebook ri nigetha ndukanegenie. Nĩ maũguo tũraria tũkauga atĩrĩrĩ kwĩ kĩndũ twĩtaga constitutional law na legislative law. Na tũngĩrora chapter 6 ya constitution ũguo ngugĩte, the only place ũngĩthiĩ kũmĩ challenge nĩ igoti rĩa constitution. Otherwise everything else is subject to an individual's interpretation. No uguo kijana msafi arauga nima ati uria turarera ciana uria ciana citũ cirerorera andũ atongoria itu makibehave no uguo magakorwo onao tondũ mariugaga eyo niyo chapter 6 ya constitution aguo ni andũ mabatire gukorwo mari na ungirora ndionire muthenya ucio ungi CS yetagwo Kionjuri ndiramaka muno niki agithie gucokeria munene press conference ini akaheo instructions ni munene agacoka agetana press conference gucokeria munene specific instructions agathie gucokeria munene kiria press conference ini ridiculous na ario gite-ini ucio niguo utongoria ri uturodio uguo ndio mabatie gukorwo makibigi ati no macokanirie na lieutenant wake TV. It is very very sad na kugikorwo uguo niguo eyo niyo predecessors munene aroya utongoria it will be very unfortunate instead all the real marikago otaguo na it's a very sad state kuguo thaisi munene ariheanaga instructions ria uria gubatire gukorwo gwitwarithio handu mundu guthie gwika uria erwo eke agathie gucokeria munene TV-ini. It is very sad. Na eyo ndio turuga tiriri eyo ndio chapter 6 ya constitution turaririria tukuga ati andu aya makiandikwo mena kindu gitagwo code of conduct masainaga na code of conduct yao ndi maitikiritie gucokagiria munene mtu kama huyo anafaa kutwangwa makofi niguo kibake ugire riu integrity githe ndirakirehe watuthomera watwira uhoro wa bring honor to the office tondu ni public office trust yetwo public trust ni kwihokwo wihokeirwo ni muingi ukane wabici ona ti ku deserve ite ni muingi wa kwihokera na urehe dignity
hena dignity ko ya CS guthie kuga haters ruga dignity ni gitio dignity githitio nawe onawe kai gukire dignity ya mundu ukehe gitio first nigetha ucoke uhe president gitio mungikinyanirira ati ni mukwanjiriria gucokaniria ri riu nie ndikiriu just a minute tathomete tuguthoma njuge atiriri on executive we tutigima spare from this ni tado magioka into power 2013 mokire magitwira kwena mena TNA manifesto na URP manifesto maenda kuhingiria a Kenya maundu mamwe magioka 2017 makiuga mena Jubilee manifesto maenda kuhingiria a Kenya maundu mangi na nikio mathuragwo no mathurwe makiambiria big four agenda na after that you need to atigire big four agenda try the corruption manifesto share story no ginya tuge ko serious tuga tiriri kugikorwo o ni wotwerera muigi maundu maya ni motokahingia matuthurai reke tuhingie maundu macio tutige kwambiria ku detract kuga tukenda maundu more important than magi kugikorwo mwete muigi ni go uplift maisha manyu ni gutuma mutoge make sure no ahingie uria uthome messages ya Facebook ne thegio wa Johi umuthi ena wa 3 face anyitete uguo na guoko ndathie message iri uratuma DJ Mark Japez S3 ni atwira akauga atiriri hakwa nguona ithue ni twagiriire kuona maundu na njira nene tondu Wanjiku ndambaga guthuthuria mundu mithiire yake na uigiririki wake moka matura-ini maheana mbeca magathurwo uguo ithue ni ithue twagiriire guthura mundu wina uigiririki yes 100% tuthie na mbere tuthie Facebook Martin Karugo wa Kagwathi akauga atiriri thiko ici o mundu areciria uria ekuria indo cia muingi ndirona mutongoria wina uigiririki ona uriku Gathua Skylink ekuria all kala ona akia akauga atiriri aca tondu guku Nyandarua county ona tutiramenya no wina Wanjiku ngoro-ini ti governor TMCAs muteteri gutiri Nyandarua mathina manyu ni special edition limited edition kama wa Azuku na akia kauga atiriri ai aca ta gwitu Nyandarua no bara theri ndamwira andu a Nyandarua bara yanyu ni special edition ni tukumikira Kagenyuma mari kuma Sharagita akauga woi matire ona hanini tariu guko gwitu Nyandarua hayae tariu guko gwitu Nyandarua marahota o bara tario twa mathurire ona ndirauga ona ndirauga metirwo crusade mekwo deliverance thahu ucio umathire aya thira mbere na gutuma messages reke turathi na mbere na kwarĩrĩria horo wĩgie wĩigĩrĩrĩki na rĩu rĩ twambe tucenjie bao kidogo tondu thirikari ya county ya Nairobi nayo na muno wĩigĩrĩrĩki ũrĩa ũkoragwo Nairobi nĩ twĩrũraga muno na njĩra nene thirikari ya county ya Nairobi ĩtongoretio nĩ Sonko rĩ nĩ yendekithĩtie kuongerera magoti nĩguo gũkinyanĩria kĩgĩna kĩa budget ya mwaka wa 2018-2019 kũringana na mendekithia maya andu aria mokaga na ngari guku mucie wa Nairobi ni amwe aria mahutĩtio makiria kuona ati marehi ni mongereirwo kuma ciringi 300 nginyagia ciringi 400 mendekithia maya metereire gutamanio muthenya wa keri kiumia giukite bunge-ini ya Nairobi thengia ya gutungwo na ni uregani munene ni ma MCAs amwe a mucie wa Nairobi ketuigwo horo cio wega kuma kwi Wainaina wa Kiarie nigetha tucoke twarĩrĩrie the parking fees you used to pay in 2012 before the current outgoing governor became the governor tunaregesha license zote chini mtalipa vile kwa mnalipa 2012 ni ciugo cia governor wa county ya Nairobi Mike Sonko hindi ĩrĩa arekagĩrĩria muoroto wake kũrĩa aikari ya county ya Nairobi cia gĩturwa kĩa governor no mwaka ũmwe tu thutha wa Sonko gũkorwo arĩ gĩturwa-inĩ kĩu nĩonekete kũgarũra mũrugamo wake na rĩu akĩenda kuongerera aikari ya Nairobi mũrigo makĩria handũ ha kũmahũthĩria ta ũrĩa amerĩire. Sonko akĩendekithia kuongererwo kwa marĩhi ma parking ũndũ ũmwe na kũngania gĩko kaunti-inĩ ĩno. Muoroto munene uri gukinyanĩria budget ya mwaka wa 2018-2019 ĩrĩa ni ya mũigana wa ciringi bilioni 34. Mendekithia ma Sonko agĩkorwo bunge ya Nairobi nĩ kũhĩtũkia mendekithia maya parking ya ngari ĩrĩhagwo ciringi 400 handũ ha 300. Gari nene iria irehaga mĩrigo gũkũ Nairobi onacio nĩ ihutĩtio.
Rori muthemba wa trailer ĩrĩrĩhaga 3,000, rori nina nini 4,000, kanta 2,000. Fikifiki ĩrĩrĩhaga ciringi 1,000. Na to ngari tu cihutĩtio nĩ mendekithia maya, kuona rĩu marĩhi ma ũrogoti wa gĩko nĩ megũkorwo makĩambatĩra. Rĩu thirikari ya kaunti ĩgĩthundũra marĩhi ma ũrogoti wa gĩko icagi-inĩ iria ikoragwo na mũhatĩkano wa andũ nginyagia ciringi 100. Gũkũ nakuo arĩa maikaraga nyũmba cia marĩhi ma gatagatĩ-inĩ megũkorwo makĩrĩha ciringi 300, gũkũ arĩa nao maikaraga nyũmba cia kĩrathi kĩa igũrũ mekũrĩha ciringi 500 nĩguo kũrogoterwo gĩko. Kũringana na MCA wa wodi ya Embakasi Michael Oganda na ũrĩa nĩ ũmwe wa memba kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ĩno, mendekithia maya maga gũkinyanĩra kuona nĩ matũngĩtio ũregani ni MCAs aingĩ ya mbunge ĩno. Ninasema hiyo sio sawa na tutasimama na wananchi na tuseme ya kwamba the executive wakiongozwa na bwana governor waangalie hiyo karatasi tena na wapunguze hizo ada vile wamesiweka, wala sivyo mimi nitaongoza kikundi ile watangangana kuhakikisha kwamba hiyo karatasi haipiti. Sasa tumehuzunika sana. Haya, ni ukuona ta kwagire kuongererwa marĩhi maya ma parking kũringana na ũguo twakiona breakdown iyo. Igwete nĩ kuongererwo ngari private cirĩrĩhaga kuma cirĩrĩhaga rĩu ciringi 400 kwa bilioni ĩno yatuĩka nĩ kũhĩtũkio kũrĩa ũguo bunge ya Nairobi. Ũndũ ũrĩa wa bata mũno rĩ nĩ kuongerera kĩrĩa gĩkĩ rĩ, na ngwenda kwanjĩrĩria nawe Zak tondũ nĩwe mũndũ wa mathabu haha rĩ. Kuongerera Sonko arageria kũrogota ciringi bilioni 20 nauga tuongerere parking ino rĩ nĩ kũmũteithĩrĩria kana nĩ avenue ĩngĩ ya kũrĩa mbeca yonekana. Ndimenyaga nĩ kĩĩ gĩtũmaga leadership yeke kũraga middle class na andũ arĩa mareyumĩra rũcinĩ magathiĩ gwetha mbeca na gũtirĩ na public transport njega kana tarĩu korwo twĩna light rail ĩrĩa ĩragwo tarĩu githĩ gũtiacorirwo rĩni haha magemio gũgĩcorwo rĩni gĩkĩrwo rĩu ngari ici iregeraga haha nĩgetha itware andũ. Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ ende gũka na ngari yake rĩ nĩ tondũ public transport is in shambles. Koguo ndũngĩmĩhoka ti mĩici ti tigiti ti mbura. Nĩwona mbica icio rĩu warora clip ĩyo ya wathoma rĩ ũrona garbage nyingĩ nyumba ci harĩa mbere no garbage nĩyo ĩramba gũgũtũnga. It's become now a city in the garbage. Murero nĩ mũkuongerera garbage collection fees no ndĩroywo. Okay, drainage nĩ kwĩrwo marerirwo mahingũre. Can you imagine president akĩra governor atĩ ũthiĩ ũhingũre drainage tondũ nĩ gũkura? Who should be telling the other? Koguo rĩ ĩyo na ti lazy thinking. MCA ũcio nĩ arauga wega ĩyo nyamũreke twambe tũmĩgũithie tondũ gũtirĩ na maũndũ marĩa megũtũma niĩ na ũrĩa ũngĩ etĩkĩre gũthiĩ na public. Tũthiaga na public transport nĩ kwaga choice. Otherwise korwo nĩ kũrĩ choice rĩ tũtingĩthiĩ nayo. Jamu ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi. Richard Quest nĩ journalist wa CNN na nĩ arathi na mbere ndiuka no mũthĩ nĩ andĩkĩte article nĩ arathi na mbere na kwandĩka article ya experience yake ya Nairobi. Ũndũ mũndũ nĩ andĩkĩte nĩ atĩ kĩndũ kĩmwe kĩnene mũno kĩrĩa araigua kĩna ruo rũnene mũno na kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno kwĩna andũ ega mũno no jamu ya Nairobi nĩ ya come and see. Tugaga nĩ tũhũthagĩra mbeca nĩ tũteaga mbeca nyingĩ mũno mwathi thĩinĩ wa traffic. Sunday ngari cia matatũ no ithiaga no gũtikoragwo na jamu, which means the private vehicles nĩcio ikoragwo nĩcio irehaga jamu thĩinĩ wa Nairobi. Kuongerera parking fee thĩinĩ wa Nairobi nĩ ukuona ta gũkũnyihanyihia jamu. Example yaku ya kiumia rĩ ihana ũrĩa ngwĩra mũndũ akarĩo nĩ mũtwe ukanyua headache na no ko wĩna migraine kana wĩna malaria kana wĩna meningitis. Tondũ kiumia andũ aingĩ matikokaga taũni, kiumia andũ mathiaga kanitha na ngari ikorwo ciũrĩte kanitha. Ndiuka nĩ ũrũkĩte kuona makanitha mothe ngari ikorwo ciũire nĩkĩo gũtakoragwo na jam. Richard Quest nĩ aroigire atĩ kwĩna matawa merũ na tutiratũmĩra matawa macio tũratũmĩra mũthigari ũrorera andũ na moko hĩtũka ithiũ mwena ũyũ no yos nĩ ũrĩa tuga satariko ĩgũtũthomera. But is a fact ntukona jamu njũru na gũtirĩ city ĩngĩhota kwĩtwarithia na mbere na nĩ ũhoro wa jam utai na proper public transport. Na public transport ĩho nĩ matatũ icio ona hau
ithia ikikaga atia ikihinganagira na kwina maundu maingi muno matatu-ini thirikari yagerirwo gwika ati no gicoka haria ha uhoro wa tax collection ri Sonko ndara collect tax na kuringana na riboti iyo nigetha andu matige ngari mucii kunyita jam ara collect tax nyingi nigetha akorwo na tubeca tuingaingi nigetha tumahote tugakiria haria marakamari hakohe na karia mukandu tondu ore ni maraia and it's a fact taru ndio kana uramenya in that budget ri mabudgetete 292 million shillings waka receptions City Hall at madeke modern receptions okay here reception hiyo ni shigana itondo I got 290 million reception ngi akana be shigana ona tisigana kindu kiria kiangania muno ni modern ni kuga athia the reception ti metha na giti correct na computer exactly my point koguo already ni moigite atiriri ni tuku waste 292 million icio beca mwatuhe ni tuku waste immediately so now no grehe uigiriku again ati ograma ma MC ara mashaguru na ona Governor Sonko ti andu mari maran anything yoikaine to an extent tukirega mundu gwitwo Peter Kenneth jugwa ne arumire kiria there are stories in the press about Kenyari and all that no ne to ni ari mutongoria wa Kenyari at least ni aranite institution tukirega mundu itago Jim Nambaru mundu ranaga successful banks tutisharie mundu tutoe biashara arutaga na ni mutongu tutioi no one knows no tugithii tukioya mundu uguithetie parastato factory how berine exactly multi-billionaire uri hito shiringi milioni imwe mwaka o mwaka itige adapt to that na kyo ugire twamurutani tukire mundu we have never seen any business or any institution ari aran even ne to ni mutongu no tutiwe biashara yarutaga which means turamu expect arani tauni na tauni yo buru de murika na my friend murika ni ate 70% ya economy ya Kenya eko Nairobi wajohi na mutikariganio atiriri na mundu ucio etagwo Sonko akampeinirwo ni president at one point mena deputy wake ndikuonania atiriri kiria mwathi atida akiuga uhoro wa lazy thinking and this is a classic example of kindu etagwo lazy thinking atintado thirikari ni rogerera taxation ni na ke county government ye mauge otaguo ni mogera taxation no taxation eno mara ogerera but twirite matogereire ni beca cigana mara collect na nikimbareka na beca icio no ni marenda beca ingi koguo uwo mwathi arauga ni no njitikanire nake ati beca ici andu maretha kiondo ya kuoya ikiondo kiria magiota gwikira beca cia umuhuko no ti ati undu ugiteithia muingi muthenya ucio ngi nitiraigua andu makiuga atiriri thina wa city council kada kiria ugita county government ti ati ni tax ni kiria ni parking marogania beca nini aca ni kuongania matarogania beca ciothe gutwikite ati marogania ni 54% kana ni percent cigana dia kana ni cigana nicio marogania icio ingi cirathiku ntau digenda ku believe ati matirogania ugiririkana kiria thiko cia kiria cia Philip Kisiai gutiari na city council in the estates mudo kire ku introduce city council ati parking wa parking the estates no ginya ugiria parking ni kidero no shakidero into akigwiro ura cia githiaga riu Sonko na kinya ingira guti undu turero beca icio cia kuongania cireka atia turero turenda beca ingi cia gwika cia ku renovate city hall for goodness sake city hall ni priority gukira kiria maita jene maria Kenyans menamo uria tufatire gwikania atiriri to stop kido itagwo lazy thinking twambire gwiciria atiriri ugithi developed countries ye and Kenya is not an exception kwi kanyamu gaka metaga tram line kamugithi gaka gauthiaga city center ugathi Westlands tani ugioya tram line eyo umirute Mombasa road umitware through city center ithite ginya kiria ithite ginya Westlands umenyage jam iria nyingi muno no oraga nitando kindu kiria andu mareka marasharia kindu convenient a convenient public service system public transport system kindu kina order right now mahato shitu she disorganized
Public transport is disorganized. Oshoke tuende ongerera. What nonsense is this? Thirikari yenyewe ni organized. Haya ni yo. Na ucoke unjire uhoro wa mentorship. Ate acio riu nio maramenta andu aria meguka thutha meciragia uhoro wa gukuria middle class. Nio marathondeka makinya. Na huthagira a classic case to ithuothe uhoro wa President Kibaki. We will forever remember him ni undu wa uhoro wa economics. Atwirire atiriri oire andu na huthire example ino to ni undu we in the public domain. Oire andu o mundu agitaskwo kuringana na vision ya president. Ni arenda mbeca cia gwaka barabara, ni arenda mbeca cia communications na ndari nacio. Akioya Waweru akimutuma KRA akimwira ndirenda mbeca. Andu aria matarihaga magoti makianjia kuriha, middle class ikianjiriria kuneneha. Akioya Joe Njui akimuiga University of Nairobi. Nigetha nayo university yo uhoro wa education ukiheo priority. Akioya Eddie Njoroge akimutwara Kengen akimwira ndirenda power na affordable clean power. Kengen githe ndukuririkana 07 ikiheana IPO gukianjiriria guka thitima. Last mile connectivity no irathi kurikirira ri yambiriirio ri hindi yo. Koguo oyaga andu marashare vision yake na ndagwetwo aria tu amwe hihi to in the public domain. No ririkane vision 2030 secretariat. Urikane the late Wahome wa Gakuru ari hau, Mwangi wa Equity ari hau, Mugo Kibati remember no ari chair. Andu meho mararora bururi uyu miaka 30. Ni ndiwe kana thirikari ino ina strategic thinkers kana ona counties ciina strategic thinkers. Hihi Sonko ne agikaya ni gukigeria gukigeria kuga ni arenda mbeca. Do we even have a county na strategy oria mari rogotaga revenue within the county? Ugohoro turikie reke thie ngake bururi. Thank you. No rekienda kuania atiriri ugohoro munene witu his excellency the president na deputy nimafataya kumenya uria mangiota ku restructure communication ya government na communication yao nigetha mahote ku project maundu maria government ireka. Ni ndireigwe ni imfotaga maundu maria tu discussaga guku. Ni ndireigwire SGR uria kuratwikire ati munene ni araugire ni enda report ya andu aria othe ashaina maruta wira na ero niki mareka. Riu uria mekite ni gucokia macokiti ya Chinese aingi muno. Aria marekaga ticketing, aria marekaga ki mawira macio mahetwa a Kenya. No andu matio guo. Koguo ni fatire gukorwo na system Kenyans marero mara update okwira gwatiriri. This is the progress we are making as government. Other than that, Ngai aturathima ithuothe, Ngai arathima atongoria itu na reke tutoge oria mugaga na wageci tuthi twake bururi. Hinde waigwo kunegena ni undu wa atongoria twinayo urikanio gima yuma mutuini. Yes. We ureka atia. Thank you. My senior advisor bwana Mwathini, thank you muno. No turamura gaturwo. Na bwana CS, thank you muno ni undu wanyu kuroka. Ona we muroreri gucokeria ngatho muno ni guthie na mbere na kwirorera Kameme TV tuthurime atongoria aitu na tuthie na mbere na kunegena na kumanegenia na kumatindikiriria nigetha marute wira uria twamatumire kuria makarute ni tondu ona mwaga kumatindika no maguthie na mbere na kuria ndugathie nguraya.